beautiful. Asa nikendige mutumia hapa ni kuhura. Leke kule hele. Mutagaji woma. Uga Nyarani. Nyanyadarwa. Eba wapya. Mogami. Akaruma. Ekayo. Ebito. Nakuja yake. Akanaiko kile. Wewe doao. Mrani ya doao. Mena DJ Karisa. Thomas na Petans Heavy School na Kameme na Indi na Mokenda Bebeto Neguo wako gereka magara wako ya na iwapo ya gedari nenda moreka magara Neguo ndio kama go support Thomas moi na mi ni atonya nyimbo njega na makeria ginya thukuru wa Petans Heavy School na twakira anake ito na yetu aitu mena kothi nyingi muno koguo rĩrĩa tũkwenda gũthoma wega tũkaingĩra Petans na makeria tũgagĩsupport Thomas. Niĩ ndĩra maingĩ nguga no nĩ njũĩ Kameme nĩ tũgũbanga tũke tũruge cabaci gũkũ nĩguo tũrĩe ngima ya kamagara tũmũhe thigũkũ nĩmũkaumĩra mwĩnama tũruge na karangu na mũkainĩra mũgithi mwaina kawateni wapi nũrũĩgaka
Gaborone town. Or how just opposite for living. So when you tell us to eat, DJ. DJ. Tunasema ni hali ya leo. Sawa? Thank you DJ Gaspar. Kwa DJ.